to her need a kingdom, and we are all the seekers of the kingdom of God. Natutige kurwa. Natutige kurwa. Dia ndakwareria kahana tadirariria Muslim. But me interacted na andu acio muno. Utire muithira muhuraga muithira muri ungi. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Wewe tafaria ya Umuridia Show na njitagwo Sadi Muigai. Muthenya wa muthenya mwega. Na muthenya wa kirathimo Ngai atugete kwoguo nituracokia ngatho nyingi. Ndoka na mugeni ni mwaka mweru. Na ngwihoka mwaka mweru waku na urathi wega. Na mugeni wa nake ni pastor. Na koretwo agĩtire ndimo no kuria Facebook. Na ni ajarĩtie na njĩra nene. Na kĩnjũkire gũkũ nĩgetha atwĩre rũgano rwake rwa mĩrĩre yake na atwĩre ũhoro wa ministry yake. Otũgĩthiaga na mbere ikara hau wĩiguĩre na ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Most welcome. Mwathani arogocwo, njĩtagwo Pastor Ken Muriba, ngahonoka na ngenda Kristo, nĩ ndĩ mũhunjia na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ndungata na kanitha wa Lebanon International Ministry mwena wa Kirinyaga County. Na mũthenya ũmwe nĩ njũkire nĩ ndĩ ũhoro kwenda twaranĩrie na inyuĩ. Thank you. Muriba. Amen. Tatũraciarĩirwo kũ? Thank you. Na mĩrere yaku rĩ yagĩtariĩ atĩa? Thengi muno. Niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga County. Nĩkuo my father akoragwo handũ hetagwo Kagumo. Na ndaciarirwo kũu ona aciari marĩ erĩ, my mother Jane Nyambura na my father Anthony Kinyua. Na kũu nĩkuo kĩhumo gĩakwa gĩa gũciarĩrwo. Yes. Yeah. Nyambura is my other name. Oh, thank you. So I'm your mother. Amen. Ĩrĩ, takarũgendo waku nĩ karũgendo kaharĩa mĩrere. Sana. Ikorwo ũrereirwo na kũrĩa kijijini. Noguo. Nĩ ndakorirwo ngiuma Kirinyaga. Okay. No nĩ thutha wa gũthoma tondũ kũu no kũ ndathomeire primary. Na ngĩkorwo ngĩthoma cukuru ĩtagwo CCM Kagumo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie gũkorwo ngiuma kũu ndiarĩkirie cukuru. Ndiarĩkirie nĩ ndakinya class 7. Ana athomire 7 ya tene rĩ. Yarĩ hĩndĩ ĩyo. Yes. Ndakinya class 7. Na ngigĩa na ũndũ wa kuma kũu. Nĩ tondũ my mother nĩ ma-separated na my father. My mother aikaraga Limuru. Nĩ ndomire kũu niĩ ngĩthiĩ Limuru, and after gũthiĩ Limuru ndakorirwo ndĩna ũndũ ũcio wa gũikara na my mom. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndathire nĩ ndakorirwo ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai kana thĩinĩ wa kũhonoka. Hĩndĩ ĩyo waingĩra ũtungata-inĩ na mĩaka ĩigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 17. Ũrĩa mũnini? Ndaingĩra rĩu ũtungata-inĩ ngĩingĩra rĩu 18 tondũ nĩ ndirikana ndiarĩ na ID. Ngĩhonoka nĩho ndahonokeire. Na nĩ ndagerete ruo rũingĩ. Koguo warĩirwo kanitha? Ndarĩirwo o kanitha. Ndarĩirwo o kanitha tondũ ndirikana kwarĩ crusade. Ngĩona akũrinũ makĩhunjia, niĩ ndiarĩ mũkũrinũ. Ona my mother na my father ti akũrinũ. Na ngĩona akũrinũ makĩhunjia. Na ngoro yakwa nĩ yendete ndungata cia Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndonire andũ makĩhunjia ngĩrũgama thikĩrĩria injiri. Yahunjagia ũhoro wĩgiĩ Bartimayo, kũhingũka maitho. Nĩ ndetĩkĩrie Ngai na ngĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai na njĩra ya kũhonoka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kanitha ũcio wĩtagwo Wariba Church mwena wa Limuru, nĩ ndahonokire na ngĩgĩa na ũndũ wa gũtua itua rĩa kũrũmĩrĩra Kristo. Na nĩ ngereire ruo-inĩ rũingĩ kuma hĩndĩ ĩyo tondũ ũtungata nĩguo ndwakĩrio mũhũthũ. Ona ndarĩ mwana na Ngai agĩkĩndeithia ngĩkĩhoerwo nĩ ndungata cia Ngai ndakorire. My spiritual mother etagwo Hannah na Mitherate. Na nĩ arĩ mũciari wanyendete mũno, arĩ mũciari wendete ngoro yakwa mũno na nĩ endete ciana mũno. Na reke njuge kũrerwo gwakwa kwarĩ na mathĩna nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo mom apass nĩ rĩu ndanjire gũkorwo ndĩna ũritũ wa mũtũrĩre. Na mwena baba wanyu? No, my spiritual mother. Yeah, my spiritual mother. Yeah. Nĩ kwanja kũritũha nĩkĩ? Kwanja kũritũha nĩ ũndũ wa ministry. Nĩ wona nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona. Na ndatuĩka rĩu thaa ici ndĩna 19 thaa icio. Na ndakorwo ndanjĩrĩria wĩra wa Ngai.
kwaje kuritoha mundu ndi mwana uhoro-ini wa Ngai mwana wa kiroho yes na ngitungata Ngai akindeithia ngitungata ngikorwo na ministry ndagire ni ministry na 18 to 19 years hau okay niho ndagire na mwito ndika na ordination yako yari ya 2019 my first ordination na ngiga na undu wa gukorwo ngigira thini utungata wa Ngai na njira ya gwitwo ni Kristo yes ngirumirira Ngai na ngikorwo na kanitha kanitha rimuru ndaiga kanitha kundu kuretwo Dandora okay no kire Nairobi ndo kana Nairobi ndo ndo mari rimuru na matha yes na matha ni ndathima na ngimura mam nego yitheka ati ni no tumo na ngikikorwo ngigithie Dandora ndathire Dandora ndathire gutungata Ngai onakuo na kanitha wa Ngai ukirugama muno makiria na ndakorirwo ngiuma o hau o ringi ngithie kundu kuretwo Kiambu na nakuo ngitungata Ngai na kanitha meri na ndauma riu Dandora na ndakorwo ngithie Kiambu abetwo Ndumberi andu ndatungata Ngai wega muno na ndagĩa na ũndũ wa gwĩtigĩra mũndũ kanitha ũrĩa wakĩrĩ mũnini wakwa tondũ niĩ njĩtĩtwo na njĩra ya kũhanda makanitha an apostle tuge kanitha nĩ ũkũrire nginya kũrĩ na arĩa ũramenta kanitha-inĩ na nĩ maingĩhire mũno rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrenda kũrera na nĩ ndĩrenda kũiga ũtorĩa maimatha anyonirie tondũ nĩ ndakorwo nyumĩrĩire kwĩmatha kĩhumo gĩakwa kĩa ũciari thĩinĩ wa kĩroho nyumĩrĩire kwĩ mũciari wa mũtumia na nĩendete ciana ciake mũno mamu nĩendete ciana mũno rĩu na nĩndendete mũno nyitĩrĩre ũndũ ũrĩkũ na ndaumire kũu na kũngĩtigĩra mamu twahunjagia nake arĩ mũnini wakwa ngĩkorwo ngĩthiĩ Embu ndathire Embu nĩkuo Ngai andũmire na ngĩcetwo na ngĩgĩa na ũndũ wa gũkorwo ngĩthiĩ Embu na ngĩigua na nĩ ndagĩa na ũndũ wa kũiganĩra na njĩra ya ũtũmo wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Embu ndũkĩrĩ bishop kana ndĩrĩ reverend harĩa kuma pastor Ngai ndatĩte wathakĩrire amen ndĩrĩ reverend ũndũ nĩ tondũ ndirĩ ndamũrwo ndĩ bishop ndĩrĩ founder ni founder wa kanitha ya Lebanon International Ministry ni founder na registered 2013 rĩu nĩ ndagĩa na ũndũ wa gũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa ngĩingĩra kanitha nyingĩ okuo na injiri ya Ngai igĩthiĩ na mbere na ngĩkorwo ngĩtungata Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndatigĩire andũ acio ndatigĩire kanitha ngĩkorwo ngĩtũmwo nĩ Ngai Kĩrĩnyaga ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga ndathi Kĩrĩnyaga hau nĩho ndagĩrĩire no tungata gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ gĩothe ngũrie-rĩ nĩ wĩire na mũndũ nĩ nginya na family nĩ na mbena kĩgwete no kwambata ũrambata rĩcio nĩ nginya na mũndũ na ndagĩa na twana na nĩ ndĩ na kanaicani getagwo Clinton Kagotho na my wife etagwo Skora Nyambura Izi no kwambata tũtingĩtiga hallelujah ndĩrona ndĩnambate rĩu koguo family yakwa nĩ njega family yakwa nĩ njega na nĩmanĩrĩricĩte tene hau njuke okorwo ngĩarania na inyuĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ nĩakũheire rũtha ũkaga kwamĩrĩria cio rĩu ningĩ nĩwatiga wahanda kĩgongona Embu ningĩ nĩwathiĩ Kĩrĩnyaga ũkwambia atĩa ministry kũu kũu ngũthiĩ ndũgamĩrĩrie wika ũguo tondũ ndiũĩ mũndũ kama wathiĩ atĩa ndathiĩ na njĩra ya rĩrĩ nĩ ndathiĩ ndarũgama handũ taũni-inĩ ndamba macini ndambĩrĩria gũtungata Ngai ndahingũra kanyũmba kanini we ndamwĩra niĩ njĩtagwo Pastor Ken na ndĩ hana na rĩu nĩ ndoka na no nĩ ndĩmũgĩa na ũndũ wa gũgĩcera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri na Ngai andeithia na Ngai aheo tũmĩaka twa gũkorwo ndĩ handũ harĩa ndatungata mũno na ndona arũmĩrĩri aingĩ mũno
na tondu kanitha wa Ngai uria ndungataga ni wa andu othe ti wa Kurino o peke yake ni wa andu othe koguo tutukanite na hindi ndagira na undu wa gukorwo ndi thiini wa ministry iyo ihinda nä rĩanjirie kũnditũhĩra mũno mũno. Ũguo nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Hĩndĩ ndanjirie kuona ministry ĩna ihinda rĩritũ yarĩ last year mweri wa ĩnana. Na hĩndĩ ĩyo ũtungatĩte ũkĩngoria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ wambĩrĩria kanitha kũ? Kũu ndambĩrĩirie last year but one. Koguo na ti rĩu koguo ndũngaikara mwaka ũcio na rĩu ũrathiraga wa gukorwo nĩ twakinya thutha ici 2024 na twatungata Ngai wega mũno. Unfortunately andũ arĩa Ngai aheire tondũ nĩ Ngai ũheaga andũ acirika, nĩ Ngai ũheaga andũ matiarĩ na ũhoti ũcio mũnene, matiarĩ na ũhoti ũcio mũnene. Ngĩkorwo ndĩna ihinda rĩa niĩ gũkorwo ngĩkua mĩrigo ya kanitha mũno nĩ tondũ nĩona nĩ ministry njerũ na andũ arĩa wakora ti andũ makĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene. Ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ ndagĩa na gũkua mũrigo wa nyũmba ya Ngai na ihinda rĩa mweri ũcio ũrathirire yarĩ December, ndiũĩ kana nĩ December 24 nĩ twarĩ na kesha na nĩ twathire kesha na kesha ĩgĩkorwo ĩ thaka mũno mũno no nĩ gũka kwaritũha twarũga mwaka tondũ thutha wa ndarũga mwaka ndiamenyaga caitani nĩ abangĩire gũkorwo akĩngũithia na njĩra ya kũnjokia thĩ. Oye mwana witũ nĩ ndagĩire na ihinda rĩritũ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ndakorirwo ndĩna kahinda ka ruo ndikana kwarĩ mũthenya wa Tuesday nĩ twarũga mwaka rĩu twĩ mwaka ũyũ tarĩki 3 Ndio hora last month. This month. Ni 1 week ago. Nigo. Tarĩki 3. Nĩ ndagia nĩ mũndũ wa kũhũrĩrwo thimũ, it was on Wednesday. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ndungata ya Ngai nĩ kũrĩ na thĩna, ngĩmũria thĩna ya andũ akĩnjĩra nĩ kũrĩ na kuonekana gũkũ nyũmba ĩrĩa ũkomborete ĩbunjĩtwo na nĩ tondũ nĩ gũkinya ndakinya nĩ twakinyana na mũtumia ũngĩ o wa kanitha na ona ũcio akĩhũra akĩnjĩra oro ũguo. Rĩu ndambĩrire ndume mũtumia ndume mũthuri ũrĩa warĩ hakuhĩ na kĩgongona na nĩwe warĩ wacugurikagia maũndũ mau ma kanitha na ngĩmũtũma. Na hĩndĩ ndamũtumia akĩnjĩra twarĩ na rental houses Ngai atũteithĩtie tũkagĩa haitũ no ndacokagia ngatho tondũ no twaiganĩte. Ndiakaraga thĩinĩ tondũ nyume ndaikara Embu County na nĩ ndatungata Embu County. Rĩu nĩ ndarirwo kanitha wa Ngai nĩ waiywo. Ngĩmũria nĩrauga atĩa, akĩnjĩra ndungata ya Ngai na nĩ atĩ kanitha wa Ngai nĩ mũiye na gũtirĩ na instrument na kĩndũ November nĩndĩ ndakoretwo ndagũrania instrument ciakwa. Ndakoretwo November igĩthira date 28 nĩndĩ ndathire ngĩgũra instrument. Nĩcio nĩ ndendia ngari yakwa niĩ mwene thutha wa kuona ndĩrahinyĩrĩrĩka. Ũrathimirwo nginya na ngari? Nĩ ndarĩ na ngari na ngĩona arĩ wega mwana witũ ngĩona ũndũ wa kwendia gakari gaka ngũre indo ici cia nyũmba ya Ngai tondũ nĩ tũingĩhire na tũtirĩ na aingĩ ao matirĩ na ũhoti, aingĩ ao nĩ andũ matarĩ na mawĩra, arĩa rĩu ũrahoera nĩ andũ arĩa maingĩra kĩgongona-inĩ marĩ andũ erũ. Wona rĩu ngĩona ũndũ wa gũkua mũrigo kĩniĩ na ngĩona ũndũ wa gũkorwo ngĩtua niĩ nĩ niĩ mũrigo wa kani na ndĩna mbĩrĩra ingĩnyita noguo ũgamĩrĩra Ngai. Ũguo nĩguo ndekire. Ngĩgũra macini ndikana nĩ twarĩ na mũthuri twangĩrire nake nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya Ngai tũgĩthiĩ nake Nairobi mũthuri tũkĩgũra indo cia 464 tondũ nĩ ndĩragũrĩte seti yothe indo iria ciothe irendekanaga na ngĩona ũndũ wa gũkorwo twĩna gĩkeno tondũ nĩ ndakenire mũno mũno
tondu na kuma hau kwenderea tondu twathire crusade ta inya ni ciandeheire andu muno na ni ciagia na andu a kuguciria andu muno tondu twina macini tondu ona wanjiriria injiri haha mundu wi haraihu ni agĩa na andu a kuigua injiri iriku na ngĩigua ngoro yakwa ni yake na ni iganira. Unfortunately tariki 3 icio ndahurirwo thimu ria nderirwo gutire na macini thiini wa nyumba ya Ngai ndaiguire ndi very shock ndaiguire ndahurirwo ni mutumia wa kanitha ni wari treasurer ni waigaga mbeca cia kanitha yani agithia kanitha ucio ni wega no koretwo agithambia thikũ cia gatagatĩ tondu ni ngoragwo na ũtungata wa Tuesday na Friday. Nĩ ndagĩa na ihinda rĩritũ mũthenya ũcio mamu nĩ ndagĩire na kahinda karitũ mũno ngĩoya nisi ũrĩa nguma rĩu Embu ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ o Kĩrĩnyaga. Unfortunately rĩrĩa ndakinyire nĩ ndaiguire ndĩ so emotional mũno nĩ ndaririre ndĩna ruo rũingĩ mũno makĩria na ngoro yakwa nĩ yagire hinya nĩ ũndũ wa kũririkana andũ arĩa ndĩratungatania na andũ aya Ngai andeithĩtie kana akahe mahana atĩa. Nĩ tondũ nĩ ndaheo andũ na matirĩ na ũhoti ũcio matirĩ na hinya ũcio wa gũkorwo makĩndeithĩrĩria kwa ihinda rĩu makĩhagũra indo icio nĩ cia ndĩrarĩ nakĩo ndagĩa na kĩndũ kĩrĩa ndanyitĩte ndagũra ndaiga indo icio haha ciothe nĩ ciekata nĩ ciathiĩ. Niĩ nĩ ndatukanĩirwo mũno ndirĩ ndakorwo na kahinda karitũ ta gaka ndirĩ ndakorwo no ndirĩ ndagĩa na ihinda nĩ wakinya na nĩ wona ũndũ ũcio nĩ wama nĩ indo irĩkũ na irĩkũ ciambĩte nĩ twarĩ na keyboard nĩ twarĩ na mixture nĩ twarĩ na power amp nĩ twarĩ na bass igĩrĩ cia kanitha na nĩ ndarĩ na kĩrĩa ndaihu double cia speaker na ndarĩ na mid twĩrĩ na indo icio nĩ ciagĩa na ũndũ wa gũkorwo cigĩthiĩ. Haya ndarĩ na mawaya ma gũconnect kĩrĩa icio ciothe tondũ cigĩtwo raundi ũguo nĩ indo yarĩ seti ya kĩrĩa ciothe yani kĩarĩ kĩndũ ũngĩendire tondũ nani ndagĩa mbia nginya mawaya nginya ndĩ kila kĩndũ gĩathianĩire atĩa. Nĩ ndagĩire na ihinda rĩritũ mũno mwaka ũyũ tũrĩ rĩu niĩ mwana witũ ndinagĩa na thayũ na ndinaigua ndakenera mwaka wakwa tondũ wanyanjia na ruo. Wambia wakora indo nĩ ciathiĩ nĩ kinya rĩrĩkũ woire? Nĩ ndathire borithi twĩna andũ 5 arĩa rĩu Ngai akĩndeithĩtie twĩnao a kanitha na tũkĩreport na ngĩgĩa na ũndũ wa kũripota indo icio ciĩyo inene na nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra mũno makĩria pia na ngakorwo itarĩ na njĩra ona ĩmwe. Koguo wĩna OB number ya kila kĩndũ ĩndĩ wathire ũkĩandĩka statement kwa borithi ũrĩkũ? Ndathire haha ũguo andũ etagwo Kĩmbĩmbĩ taũni na kũrĩa Embu. Ikinya rĩrĩkũ moire? Ofunete ndĩrĩtwo ũndũ o wothe tondũ nderirwo nĩ mekuga na gwĩka investigation na wona magĩa na anything ĩgiĩ maũndũ macio ma macini nĩ mekũnjĩta angĩgĩtiga namba ciakwa cia thimũ na up to now ndiragĩa na call o yothe. Ndakuona ni Facebook very emotional. In fact, that clip and it was really no utari mwega angĩkorwo wakĩte kĩgongona gakinya handũ ta hau ona the sudden wakora wacokio harĩa hihi no wĩre na kwĩkũĩra mũndũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio? Thengio kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai niĩ mwene ndiarĩ na meciria rĩa gwĩciria mũndũ o wothe nĩ tondũ hakiri ciakwa kana meciria makwa matianjĩrire ũhoro wa nĩ mũndũ fulani tondũ niĩ ndiarĩ na grudge na mũndũ o wothe na mwana witũ ndirĩ ndakorwo na ihinda rĩa fitina na mũndũ kana mbara na mũndũ niĩ ndĩ andũ arĩa matendete fitina ndĩ mũndũ mwendi thayũ mũno. Rĩu ngĩgĩa na ũndũ wa kwĩyũria gĩtũmi kĩa ngĩe na ũndũ wa gũkorwo ngĩyũa nĩkĩo kĩ ndatungata na ihinda rĩrĩ ndanjĩrĩria huduma ya Ngai ndanjĩrĩria 2009 na ndagerera ihinda rĩritũ mũno actually mwaka ũrĩa ndaigua wa nditũhĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wothe nĩ
mwaka uyu wa 2024 na ndanjiriria na ruo runene muno ngikorwo ni thĩinĩ wa clip ĩyo ndagire nginya hinya nĩ ndaingĩrĩte live nĩ ndagire hinya nginya na ũndũ wa gũkati ngĩaga hinya wa kwaria ma tondũ ũngĩimagine waja na ũndũ wa kwendia indo ciaku ma nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai naguo na nyũmba ya Ngai nĩ yaja na ũndũ wa gũkorwo ĩkĩiywo nĩ ũndũ wĩna ruo ũĩ Ngai nĩ ũndũ wĩna ruo ma ũndũ wĩna ruo harĩ niĩ nĩ wahutirie na ihutia rĩrĩa rĩrĩ ritũ mũno mũno Wambagomereria ngũire atĩrĩrĩ wĩra wothe Ngai ambĩtie ndũthiraga amen ona kana hinya andũ marũrũngana othe naigua nĩ tũkũnina koguo wĩmĩrĩrie na menye wĩra Ngai no gũthiĩ na mbere njakĩrĩ Ngai wambĩtie Ngai nĩ wambĩtie wĩra ũyũ koguo nĩ ngwamba ngũmĩrĩrie ngũire atĩrĩ Ngai arĩ ho na arĩa mona nĩ mona wĩra na gĩtũmi kĩa ũtari mũno tondũ ũtharĩtie mũno gĩtũmi kĩa ngũcaria rĩ nĩngwenda mbei tũrũre tu tondũ kuma tene nĩ ndiendete maũndũ ma social media kana gũtangatha thĩna wakwa nĩngereire ihinda rĩritũ mũno mam na ndirĩ ndenda maũndũ ma media nĩ tondũ nĩcũmbaga maũndũ makwa kĩniĩ nĩngereire kahinda karaihu mũno no ihinda rĩu ndona aca ndibataire gũkira nĩngũkua na nĩngũgia depression na nĩngũkua nĩ tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ nyendete ngoro yakwa nĩyendete kanitha nĩnyendete kĩgongona mũno na gĩtũmi kĩa ngũcaria ndĩragũcaragia nĩguo ũgĩe na ũndũ wa kũnyitĩrĩra through platform yaku ũndeithĩrĩrie ndanona ũkĩũmĩrĩria andũ ciugo ciaku cianahutia mũno ũkĩũmĩrĩria ngoro ya mũndũ na ũkagĩa na ũndũ wa kũrũgama na mũndũ ũcio na ũkagĩa na ũndũ wa kũmũhe hope we na andũ arĩa ũkorwo ũgĩtungatĩra nĩ ndendaga kũgĩa na ũndũ wa kwĩhoya korwo ndetĩkĩrĩka tu ngĩe na rita rĩa gũteithio na njĩra o yothe ĩgiĩ macini na njĩra o yothe ĩgiĩ keyboard ĩgiĩ kĩndũ gĩothe mũndũ angĩndeithia nakĩo ti microphone ti ndũĩ andũ Ngai ndatigirwo ndĩ ũguo na ndĩratigirwo ngoro yakwa ĩinamĩte ndũrĩ mbere ndũrĩ na thutha nĩ wendia kĩrĩa we mwene ũrani nakĩo na kanitha wa Ngai ndũrarĩ na kĩgĩna kĩigĩtwo gĩa gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩgũra nĩ tondũ ndakwĩra ũrarĩ o kanitha wa mũkano na ũrarĩ na challenge nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa gũgwetha na ndengio nĩ kũnjĩtĩkĩra tondũ no kahinda karetwo kuma mũthenya ũcio ndirĩ ndakorwo itegũgwetha ndungata ya Ngai na ona gũkorwo ngĩkuona ndiroya wĩ ũndũ wa mũtugo ndengio nĩ kũnjĩka agacokia ngatho nĩ tondũ no kire gũkũmĩrĩria no twĩtagwo ũmĩrĩria cio ngoro ĩrĩa ĩhenjekete ngoro ĩrĩa yagĩte mwĩhoko nĩkĩo Ngai atũhete platform ĩno ya kũmĩrĩria mũndũ kĩndũ yakũra ihũrwo na hinya na gĩe na hinya andũ aitũ nĩega maijĩtie ndũru na nĩmegũkũnyita harĩa mũndũ angĩhota nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa Ngai njugana wa andũ othe na ndiũĩ kana hihi nĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ kũratuga nginya atungatĩri nĩ marahũra atungatĩri arĩa angĩ ũngĩrora na mbere ĩyo nene kwĩna macindano mũno na no na acirika aingĩ ona ngarigwo atĩrĩrĩ ũhoro wa muoyo nĩ acirika kũingĩha kana mũcirika ũcio mwega nake nĩ ũkũmũkinyia muoyo you know so it's not about the number korwo no ũkorwo ona acirika 5 tarĩ wauga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria nĩguo mũrorei gũgwa kanitha wake ndũkoretwo na andũ mena ũhoti na nĩkĩo ona endirie ngari yake na ũndũ wa kĩgongona na harĩa akinyĩte mũico ndoni warĩrĩte mũno by the way warĩrĩte mũno because he handũ harĩa ngoma o ĩkũhutia kana nĩ kũhutia ndungata cia Ngai na ngĩrarora mbere ya iburi maũndũ marĩa agereire marĩ maritũ no waigire o Ngai atĩ ona korwo athira ona korwo nĩ akũnjwo we nĩ ũndũ nĩ kũmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ na nĩma nĩ njũĩ Ngai nĩagũcokeria kĩndũ na kĩngĩ mũtungatĩri nĩ tondũ ndũngĩmenya na Ngai no agere njĩra yothe akwenda gũkwambararia rĩngĩ nĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro
Rĩu nĩrĩo ihinda ũbatiĩ kũrũgama wega mũno na ũkera thũ ciaku ciothe na ngoma atĩ nĩũgũtorania. Koguo rĩ, amba tũnyitĩrĩre hanini tu ũgũcokereria. Mũroreri na mũrori acio nĩtũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Mũroreri nĩtũracokereria, tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Na njuge nĩndacokia ngatho nyingĩ nĩũndũ wa wee ũkoretwo ũgĩshare ng'ano citũ, ona ũkoretwo ũkĩlike video citũ, ona comment in this channel, subscribe. Nĩtũracokia ngatho cia mwanya. Na njoke njĩkĩre disclaimer ati ũhoro wothe tũkoretwo tũkĩrehe kana ng'ano iria ciothe tũkoretwo tũkĩmũrehera cikoragwo irĩ mũrũgamo wa Ũmĩrĩria Show. Nĩ mũndũ kĩũmbe na platform ĩno nĩ ya kila mũndũ o wothe. Koguo nĩ mũndũ agoka kwĩitũrũra ruo rũrĩa naruo akaheana tũkamũhe platform. Nĩ tondũ wĩra ũyũ wa Ngai tũraruta. Koguo nawe rũgama hamwe na ithuĩ, endelea gũsubscribe, nĩtũrakinyire 3000+. Koguo tũrathiĩ twĩkĩrane rugarĩ nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai. Na twĩna mũtungatĩri ũretwo Ken. Na rĩu tũkwenda na rũgano rwake atwĩre atĩrĩrĩ, indo nĩ ciathiĩ. Na nĩ wĩra Ngai no nginya ũthiĩ na mbere. Whether the devil like it or not. Nĩ tondũ nĩgũkoretwo kanitha nĩirahũrana mũno na njĩra nene. Ona atungatĩri ũgakora nĩmarokĩrĩra atungatĩri arĩa angĩ atĩ no ũgerie juu chini kũgũithia mũndũ ũrĩ harĩa nĩgetha ndagagũkĩre. Ngoria atĩrĩrĩ, kamati-inĩ karĩ kĩhĩtahĩtano kĩa ngundi nahi atĩ ndakũgũithia ndĩ gwakwa nyũmba ngĩtheka. Ndĩrauga nĩ kũgũithia gũithĩtio nĩ mũndũ no nĩgetha eitũrũre. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ. Pastor Ken. Amen. Rĩu rĩ, ta njĩra ũreciria gwĩka atĩa? Kana mũrũgamo waku from now ũreciria gwĩka atĩa? Tondũ ithuĩ na andũ akwa nĩtũgũkũnyitĩrĩra harĩa tũkũhota. Yes, tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkwama. Me I know. Ona kana ũkwambia handũ nyeki-inĩ ta ĩno no nginya ũkwambata. Yes. Niĩ ndĩrate kĩoneki. One, ndingĩgĩa na ũndũ wa gũte kĩoneki kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Hĩndĩ nĩndagĩrĩra ruo rũu ruothe rĩ, kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ aingĩ mũno na makanyũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Na nĩndarĩ na aciari, nĩndarĩ na arata, na kũringana na imani yakwa no rĩa njĩtĩkĩtie Ngai niĩ mwene ndingĩgĩa na ũndũ wa gũte kĩoneki. Yes. Na nĩnjũĩ kũrĩa nyumĩte na nĩnjũĩ kũrĩa thiĩte na kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũnene. Ndingĩte kĩoneki gĩa gũtungata Ngai. No ruo rwakwa rũrĩ o thĩinĩ tondũ thaa ici indo nĩ ciathiĩ na ndirĩ nacio, na ndirĩ mbere na ndirĩ na thutha. Thaa ici tũraria nawe na injiri no nginya thiĩ na mbere nayo. Na nĩngoretwo ndĩ na ihinda rĩritũ mũno nĩ tondũ kwĩna kagucanio gakoretwo keho in between niĩ na ahunjia aigana ũna makoretwo magĩ-fight naniĩ nĩ tondũ niĩ nĩndagĩa na arũmĩrĩri aingĩ. Tondũ indo nĩndĩrageria gwĩciria itingĩthiĩ ũguo. Mũndũ ngimona kũu abunje gwakwa atanjũĩ harĩa mũrango ekũgerera. Na nĩkwĩna mũndũ wanjĩrire ahunjia erĩ na kanua akĩnjĩra Mũriba nĩtũkuonana, ũhoe Ngai na niĩ hoe Ngai nĩtũgũteng'erania. Ũcio ũngĩ akĩnjĩra njohe iratũ wega tũteng'eranie. Ndiamenyire meaning ya ciugo icio, nĩ ndathire kwĩ Ngai ngĩmwĩra tu Ngai wakwa njiguĩra thama ithatũ muoyo wakwa. Ũndũ koguo na korwo mũndũ ũyũ nĩaranyonete angĩroragĩte. Rĩu no ruo ndĩna ruo rũingĩ thutha wa kuona nĩma nĩnderirwo njohe iratũ na ngĩtera ũndũ ũcio tũtanderire o Ngai na nĩnderwo nĩtũkuonana na nĩma nĩtuonanĩte tondũ ndĩrakĩrĩ na indo cingĩhunjia taũni nene na thaa ici ndirĩ. Nona rĩu ngakorwo ndĩna ihinda rĩritũ. Ona kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thiĩ ũhoe Ngai waku na kaĩ Ngai ũrĩa wa Kristo tũhoyaga ti ũmwe? Nĩ ũmwe na Ngai ndarĩ mbara. Ĩno no mũtwĩre wa Kristo rĩ tũhoyaga Ngai ũmwe? Nĩ tondũ ithuothe tũrĩ a ũthamaki ũmwe, macindano nĩ make.
kila gĩthĩinĩ wa mũtungatĩri ũyũ Ken nĩagwetha gũkwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruta. Because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Na ona tiga gũkũraga mwĩrĩ no makũrage but thĩinĩ waku wĩna kĩndũ no matinoraga kĩrĩ thĩinĩ waku. Koguo ndĩrenda warĩrie mwĩroreri. Ndĩrenda warĩrie mwĩroreri. Arĩa nake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũgereire. Ndĩna ihinda rĩa kwarĩria mwĩroreri. Thengi mũno mwĩroreri. Na mbere wa mbere atĩ andũ metaga andũ ta acio. Ndungata iria ruana ndungata iria ingĩ cia Ngai tamba acio ũmarĩrie thengi mũno. Kũrĩ inyuĩ mwĩkaga maũndũ ma kũhũra na kũhinyĩrĩria ngoro cia andũ arĩa angĩ, na kũrĩ inyuĩ ahunjia, aini, andũ a biacara, inyuĩ mũthiagĩra andũ arĩa angĩ, nĩmũhĩtagĩria Ngai, nĩmũhĩtagia wĩra ũyũ waheanirwo nĩ Kristo. Rekei tũũrute gũtarĩ na mbara, tũtigei mbara tũgakinya ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngoro yakwa inamĩte nĩ ũndũ wa kũhinyagĩrĩrio. Ndamũthaitha honokai na mwĩtĩkie Jesũ. Tũtigei macindano twĩ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Ngai wa muoyo mwende. Thank you. Ona inyuĩ tũtige kũrũa haro. Kũmenyekana na kũgĩa na igweta inene ti bata he Ngai. Niĩ njugaga ona korwo hihi twahota wĩinage na iburi wĩkubĩkĩte kana wĩ handũ wĩhithĩte atĩ ndũramenyekana, no message ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku nĩ yakinyĩra andũ nĩgetha watu waweze kukombolewa. That is what is important. Aina tungatĩri nĩkĩ tũrarĩra kĩ? Atĩ niĩ ndĩ mũini ndingĩhota kũnyita mũini ũyũ ũngĩ guoko tũthiĩ kana ndĩmwambatĩrie. Atĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri ndingĩhota kũnyita mũtungatĩri ta ũyũ guoko ndĩmwambatĩrie nĩ kũmũnina ndĩramũnina. Ine igweta rĩrĩ tũtware kũ? Twĩ haha nĩ ũndũ wa kingdom and we are all the seekers of the kingdom of God. Nĩ tũtige kũrũa. Nĩ tũtige kũrũa. Ndiendaga kwarĩria kahana ta ndĩrarĩrĩria Muslim. But nĩ interactĩte na andũ acio mũno. Gũtirĩ mũithĩramu ũhũraga mũithĩramu ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mũĩ na nĩ mũkũnyandĩkĩra comment-inĩ ĩno. Ona kana nĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. Na ithuĩ tũĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Atĩ ũgakorwo ndũngĩandĩkwo wĩra handũ mũkristo mwenzako nĩwe ũrakũnina. Ũrageria gũkũnina wehere na wehere wĩra-inĩ ũcio. No andũ aya angĩ nginya Wahindi nĩ kũnyitanĩra manyitanagĩrĩra. Na nĩ kĩonaga andũ aya mena indo nyingĩ mũno mũgabe marahoya ngoma. No nĩ moĩ kũnyitanĩra na kũhithana. Nĩkũ tũrorete. Rũna itherero. Ũndũ guothe nĩ tũrahũrana na njĩra nene mũno. Marĩ korwo twacoka magomano-inĩ na njĩra. Atĩ ndona mũini mwenzangu twahota kũmũnyitĩrĩra. Ona mũtungatĩri ũreyaka kana ũrageria wĩna kĩrĩa thĩinĩ wake. Tondũ hio ici ci thĩinĩ witũ ngageria kũmũnyitĩrĩra ũrĩa ingĩhota ndĩ mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ. Kana nĩ atũteithie. Tarĩu rĩ nguga angĩkorwo wĩ hau wothe nĩ ũkũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai Ken. You are free to do that. Andũ aingĩ maigaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ene channel. Twendaga atĩ twĩgune, tũtiĩgunaga. No mũtungatĩri ũcio angĩũkĩra rĩngĩ. Niĩ nĩ ndaruta wĩra wakwa ũrĩa Ngai ahete. Koguo angĩkorwo wĩ hau, no ũmũhũrĩre keyboard. No wĩra wa Ngai. Ndũgũkũ thĩ no wĩra wa Ngai tũbatiĩ kũruta. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩguo twetirwo twĩke. Wĩ mũtungatĩri hau nĩ kũnyitĩrĩra ndungata ĩno. Mũnyitĩrĩre ruta wĩra wa Ngai herera. Agĩrwo nĩ kũmũhũrĩra ngita. Bass guitar. For those things, you know those things. Just do it. Mũcoki harĩa ararĩ. Tondũ wĩ twĩthĩ nĩguo tũbatiĩ gũtungatĩra Ngai. Na nĩ kũrĩ marĩhi. Na ningĩ mũoya tu na njĩra gĩtĩo mũno. Na korwo wajua kũrĩa nĩ ũkũmũingĩria kĩrĩa Ngai angĩgũteithia. Kana kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Tondũ wĩ mũrathime nĩ ndiĩraga andũ atĩ ruta nĩgetha ũrathimwo. You are already blessed. Ũgũkĩrire rũcinĩ. Nĩ muoyo. Marathime hau-inĩ yaku tũrĩ arathime. Nĩgetha Ngai akĩrĩrĩrie gũkũrathima rĩ. Nĩ nguga mũnyitĩrĩre ndungata ĩno harĩa we ũngĩhota. Ona nĩ andĩrĩire mũno akĩgirĩkaga. Na nĩkĩo ndauga ũmũthĩ ndĩmwĩte gũkwamĩrĩria show. Tondũ nĩ mũndũ nyonaga nginya kũrĩa mĩtambo-inĩ agĩka advertisement. Ndiũĩ kana nĩ Inooro. Inooro TV. Yes. Mũndũ mwĩrĩre nĩathĩ kuo mũndũ ndĩmuonete ku.
Ni mundu wina iheo nyingi na mundu wina kiheo kiingi mwiri ndungihota kumurangiriria thi atainuka tena no muthenya aragirika akiriraga akanijaririe muno ni tondu wa Kristo ni tugerire ngero kuhurana ati hindi ndona indo icio ciothe ni ciehera koguo nuko wathie kwenda mutoko uria woire ri ndathire kuiga ministry ni acio athia ciendie one kigongona kiu ni kia tharara aukire ndagi wa goco kuu niwethaga kumainira na mahiga no mekumuumira no tutigwitikira mahiga magoce mwathani twi muoyo ni kunyitanira tukunyitanirira iri no yare na baku ya thimu. Thank you. Pastor Ken. Thank you. Ndungenda kumumiriria ndungenda kumuteithĩrĩria no teithio o wothe na namba yaku. Thank you muno andu a wimiriria show nĩ mwara mũrathima areka ngoro cianyu maũndũ mega. Namba yakwa ya thimu nĩ 0723 29 0036 0723 29 0036. Rĩtwa nĩ Kennedy Kinyua na ngĩmũthaitha tu mundu ũngĩkorwo na keyboard, mundu ũngĩkorwo na macini, mundu ũngĩkorwo wĩna speaker kana kĩndũ gĩake enakĩo njĩtĩra nĩngũgĩra o harĩa ĩrĩ. Ngĩkorwo tu no ũni support ngĩna rita rĩa kũgũra no ngũ appreciate mũno makĩria. Ndamũthaitha ndungata cia Ngai inamũrĩrai tu ngoro yakwa nĩ nyina mũtu ndanomĩrĩria ngoro nyingĩ kuma tuona ndũrĩte ministry-inĩ ya ũtungata ti mũhũthũ ndungata cia Ngai nĩthĩrĩria itu ngoro yakwa ĩthĩ nĩũndũ nĩ kũninwo ndĩraninwo ndeithĩrĩria itu inamũrai tu ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩratungata Kristo nĩ ngoro ngĩhingia ũrĩa wanjĩtire na ũrĩa waheire kĩheo. Ũkorwo kwĩ mũndũ ndomĩrĩirie mũthenya ũmwe ta ũrĩa mangoretwo ngĩũmĩrĩrio nĩ mwarĩ wa ithe witũ mama. Ndagũthaitha mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ wa show ĩno ya wĩyũmĩrĩrie ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu ũrũgame na ngoro yakwa ĩthĩ na nĩngũhoya tu ndamũthaitha rũgamai naniĩ tafadhali. Amen. Thank you. Ngoro ya Pastor Ken nĩ nyina mũthaka. Ngũmũoya na njĩra ya gĩtĩo we ũra comment. I'm very sorry to say. Kaba ũikare ku comment kana kwandĩka. Tondũ andũ nĩ marahũra makanitha mũno. Kaba tu ũikare comment gũkĩra comment negatively. Naithĩ ngoro ya mũndũ ũyũ. Ngoro ya mũndũ ũyũ. Teithia mũndũ rĩrĩa muoyo. Tia kũgana mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akuire yarekaga ndĩronaga. Ihinda nĩ rĩrĩ tũnyitane moko no tũmũkinyie kinya rĩu rĩngĩ na nĩ njũĩ nama 2024 yagĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Pastor Ken. Amen. No gũkwagĩra. Amen. Nĩ rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you. Ona mathaa maitũ nĩ mathira tũkũrĩkĩria hau nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Tabarĩra yuma ũmĩrĩria show ya out. God bless you.